want to hold up our Corino choir in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. We pray that your legs are blessed. Blessed is he who cometh in the name of Jesus. Blessed is he who comes in the name of Jesus. Can you sit down? Remove the pastors, move kidogo, ladies. Pastor ladies, move kidogo, muache kamera. Bishop Kenny kuja na huku. Asante. Naomba nipewe microphone kwa hawa na ninaomba vyombo viwe vimenyamaza kimya. Niko na maswali machache. Nataka kuwauliza maswali machache tu. Naomba microphone kwa wao wawili. Kamera nataka muangalie midomo yao wanavyonijibu. Mary and Mary. I don't know why you are both Marys and you are both evangelists. Najua kila kitu mtugati wanyu ama notice nywele. Najua kila kitu mile break protocols. I don't know. But kwa kweli mimi ni mzee. Si kweli hiyo. As a father, nataka kuuliza haya maswali. Mary and Mary. Niwitikirite hatari gaja. Ati wewe mwene wewe mwito tugataini wa Ukristo na wa vishino ya evangelism. Mtanijibu kwa sauti ya kutosha. Microphone is kwa sawa hizi. Test one mic. Mary Lincoln. Mary. Asante. Swali la pili. Nimogwetekera na muthingata ritana riri mukihokaga Kristo na wathiki. Nemo kwihotha kuhoyaga na guturia kirira kia uma mukirutana na mukiheana uhoro wa Ngai na evangelism. Nemo rĩaragĩrĩria mukirutanaga uhoro ũrĩa mwega mukirutaga meciria ma andũ gwathĩka na gũkũrwo na thamiri njega mutekwamũkĩra ihaki. Nemo rĩrutaga wĩra mũtarĩ mũcara. Na tondũ Paulo oigire thiĩ akĩra Timotheo, work in the season and out of the season. Are you ready to work in the season and out of the season? Mungegathi kundu muhunjia mwage kuheo fare ni mukanegena. Ni mugwetikira kontra indo cia wira mwana cia na iyo mukuhe thutha gutungata Ngai. Ni mugwetikira kumiriria bara ile cia marigeno wa injilisti. Ni mugwetikira gukorwo mutari kwa mĩciĩ urugari-inĩ wa marĩrĩ manyu na comfort ya nyũmba cianyu mumagarĩtie ũhoro kundu kwĩna thĩna bũrũri wĩ bara na kundu kwĩna thĩna na kundu staff na kundu kwĩna fulani na kundu kwĩna andũ manyamarĩte. Nemogwetekera kumaja itora mugathini hamwe na Kristo. Nemogwetekera kuruta wĩra mũnyihĩte rungu rwa mũtungatĩri wanyu. Nemogwetekagĩra commitment na commission ĩrĩa mũheo. Nemũrĩnyihagia harĩ rĩtana na ũtungata wa kanitha wa priesthood fellowship. Nemũrimagaragia ngumo njega na kũgitĩra marĩtwa manyu ũhoro-inĩ wĩgiĩ kanitha na ũtungata na rĩtwa na mũtungatĩri wanyu na mũthikabu wanyu. Nemũrĩteaga atongoria a kanitha na athĩnjĩri Ngai arĩa anene kũmũkĩra na arĩa mamũrĩtwo mbere. Nemũrĩteaga watho wa bũrũri wa Kenya. Mwathani atukamũteithia. May God bless you so much. Reverend Bishop King. Kuna kiuligira kumoja nĩndamũria ciakwa kwĩkiuligira kumoja. Mary na Mary nĩ mũrĩtungatagĩra Ngai kũrĩ thĩna ona kana gũtarĩ. Nĩ mũrĩtĩkĩraga kũrũithio nĩ katiba ya kanitha na mũthĩnjĩri Ngai wanyu. Nĩ mũkwĩneana kũrĩ andũ aya ta magongona matheru na marĩ muoyo mũtungate hatarĩ na mũcara. Ngai aromũrathima. Thank you very much, Pastor Beth. I don't know more you. Okay. Let me clear. Sina sipo na dukata cia Ngai. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩ wagi wa toro na wĩra ũyũ nĩ ũrĩ kũhutia kũingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩ mũritũhagĩra. Ningĩ mwaheo wĩra wa ũthiaga mũno na rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga kũrĩ andũ makũritũhĩire. No ndĩmũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkumagara nĩ mũrĩiguaga atĩ ndigacoka rĩngĩ gũthiĩ gwĩka makrusedi kana gwĩka mĩcemanio ĩrĩa ĩkagwo mĩciĩ-inĩ, nĩ mũrĩiguaga mũnogete. Ndamũhoera Ngai arotuĩka mũteithia. Shirwaji Petrish,
Hadoi amurirwo oka ojuririe do ashuri iliyopita komoni as they take their oath. When you are failing me today because I told you to give these people oaths and they sit down, oaths and charge together. I still see they don't have. Meri na meri. Mori tekagira kurara mutaritoro. Mitondo wa kuhoera kuria marathie kuhunjia na kuria marathie gutungata. Ni mukwirutira. Ni muramenya utungata kuria maingira ti kuhuthu. Ni muri hoyaga. Ni muri tekagira kwiyuma irio. Kuhoera utungata wa Ngai. Thank you, Shiro. God bless you. Mrs. Bishop, kindly come here and challenge these ladies with some questions. This is part of oath. And please do it very quickly. The Holy Spirit of God is ministering to them. I'm waiting for the oath. Mary, praise God. Amen. I'm happy for you. And brother Kumwadi Shudia Bishop, but I don't understand what God wanted. Tujue yake mjombe wao mmoja ikiwa tulizidia Wednesday last week ate ngai obaga mugwa nyugo baga nyugo oba ikaga kuma shepirere no akutagira nyugo nginya ateka shepirere tarari rera negetwike nenda kwariria ndwaye meha homuthi andu amoko ni mwetale deshiao no kwa ni mwe weakness ciao no ko he handu matemo monire makorire makiobwa matiobegete matweka kiria mari no mothe ndenda kuma represent as their mom ndomonye kiria Ngai amatua kumana ya no mothe mone Ngai ni amatua kindu githaka Ngai ni amatua ndungata cia Ngai Ngai ni amatua kiria Ngai ni magatweka ale mwabi wanyu kwa mwabe tangu makorete tiho mari umothe nya haria Ngai endaga matwike lego muhoera Ngai muno amutorie na mutwikira ndaga mutwike muthina mbere na mwitikira kanitha na mwitikira gutungatira Ngai. Despite the challenges, I'm working with you. I love you so much. Thank you. Asante. Thank you very much. Naomba two ladies pastors. Kwa kibeti. Ndio tunapotea sana leo kwa kazi. Kwani Bishop Joroge kwa kufanya mambo haya. Stand before one of them. You have the collar, you are okay. Simama mbele ya mmoja wao. Naye nataka kusimama. Songa kwa ule kabisa. Nataka pastor mwingine. Pastor hii hapa pastor lady. Nyinyi mpito kwa alaka na market simama mbele ya huyu. Microphone show yo shihera. Shichokelio mbele yenu. Na hapo ni mkwaya. Asante. Nenda makona ndio shomani wa kolas. Manyita na mokomao. Bishop Maina, I want to pray. I want you to pray now for these scholars. Yes, you can continue. Thank you. Ngai, nehembe muthigari waku akwikirwo kirauni nigetha riria riothe ariumagaraga rutwike runi rwega rugie na kimenyithania na Jehova niarirugamagia itu ria mbura ria ruhuho ria ndwari na rigatuika ria kurugama akigaguthaitha ena kirengeri giki arikio kirauni kia wira waku Ngai karugamia uru karugamia ng'aragu karugamia twari karugamia mbara karugamia maundu mothe maria magakorwo mamukireire iname muti wa mbara akirekera kirengeri kiu gituike kirauni wira-ini waku Ngai ugetekera baba ugetekera kumuigwa ugetekera kumategera matu kumanagia na umuthi niwamamũrania na andũ niwamatwara makinya mũgwanja ya mbere niwamamũrania na andũ aku nigetha mwaranagĩrie otorĩa mwaranagĩria rĩu kĩaranagĩria nao tondũ rĩu nĩwameherania na andũ arĩa othe maratũranagia nao na wamacenjeria rĩtwa rĩu ti ũrĩa maretagwo otorĩa Jakubu
acenjerie rĩtwa agĩtwo Isiraeli kĩrengeri gĩkĩ kĩramũcenjeria rĩtwa na agĩetha rĩtwa rĩngĩ rĩerũ thĩinĩ wa thĩ ng'ima kwambia bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu nĩkĩo twahũra na twacokia ngatho nĩtuge amen. Bwana wabariki. Tuhoere nguo ici baba thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai. Ici nĩ nguo cia kĩgongona mũthamaki wa gũtũũra. We waririe na Haroni ũkĩmwĩra ekĩragwo nguo ici imũthakaragie na imũtuage mũndũ mũnene. Rĩu na ũndũ wa hinya na maguta na rũtha rwa ndagĩtarĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahi nĩngũtherithia nguo ici na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai. Nĩngũcitigithũkania na kũrĩa itumĩirwo na ikarĩrio maũndũ maingĩ. Ndacitua theru cia kĩgongona. Nguo ici ndungata ici cingĩgekĩra igĩthaithanĩrĩra waru Jehova Ngai nĩũkaigua. Kũngĩkagĩa ũru bũrũri-inĩ witũ mangĩgaciĩhumba na nĩgetha mathaithane ũru ũyũ Ngai nĩũkehera. Tengio na nĩ tondũ wa mũtharaba ũyũ Mwathani nĩ marĩtuagĩra thĩ cira ona thĩ ĩngĩkamatuĩra cira. Mũtharaba ũyũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ ũrĩtũmaga kũrĩa marĩingĩraga gũkagĩa na itwanda na gũkagĩa na gũtĩĩka. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru nĩ ndaciherithia na ndaciamũrania na matonyo mothe marĩa mehumbagwo ndacitua cia ũthĩnjĩri rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana, Ngai Roho Mũtheru ndacihoera na ndaciamũra. Amen. Nĩngwenda na andũ marũgame na igũrũ na nĩngwenda tũtugatĩre Pastor Betty mwehenyere mbere yanyu yao mũke na gũkũ kanyile mũke na gũkũ kwenda other pastor, other ladies pastor mathiĩ mbere yao, other ladies pastor, other two good marũgame mbere yao na maneo vocio nĩgetha manjie kũmekĩra. We leave the readings, we are not repeating. Twende hiyo na mambo. Tiare
Pastors and ladies, kindly, you give me the space to come there after kukavavega pio odo maguta mama sheko kutia kueo na meshifio. Pastor ladies, kindly, make sure between mimi na wewe na hawa kuna level nyingi sana. I don't need to ordain them. I have ordained them, but I don't need to anoint them. Kuna wengi kati yangu na wao. You have to do this yourself. But I give you the horn of oil with all the anointing and favor. I give you in Jesus' name. Anoint them. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Anoint their hands. In the name of the Father. And tell them what you yao. My invoke. Give them the power and the anointing. Let's continue interceding. Let's continue intercessions. Please do that. Not singing, intercede. Pray. We worship you. We worship you. We worship you. We worship you, Lord. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you, Lord.
of Jesus. In the mighty name of Jesus. I anoint you today. I give you power. I give you authority. I give you power. I give you authority. Wakati kata siaku Jehova kiboko nasema hivi itweka na metodo wa hina na hongera hina wa mabuta wewe watetire wewe wadurire wewe wazitire ya mabuta yako maduka kade to mafurine mafurine makura yote sasa mwende haone gaidi kiboko na ide kwa mwende akaro mama anetekereka I anoint you today. I anoint you today. I anoint you today. I anoint you today. In the mighty name of Jesus. Receive power. Receive now. Receive now. The mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Father, in the mighty name of Jesus. Kibokona kama tuhi. Tena wote. Madami. Wewe Musa siarane. Dole mare betenda ya kuruto tukata. Wewe na siarana ke wakona ilete. Da siarana tukata siarana veteri. Da siarana tukata. Sia itiristu. Ode maro siare ko tukata iyo. Da ko maro iwore yao. Maro dia makaruti. Maro dia korenda lakina. Maro tekele kadeo. Maro tekele kafurudi. Parece que ele cai de rouba. Aqui tá em ela botou boco. Botou a meio a mabuta. Mas levando a riga aqui botou. Por na caíra o boco. Aí não chama carona. Por na caíra boco. Macarona. Diga o do ya disso. Aqui tu me cria tudo. Aqui tu me cria tudo. É tua espírito vindo. É tua espírito capaz. Receive now the power. Receive now the spirit. Receive now the power. Receive the spirit. The mighty name of Jesus. Kai wako. Kani wodi kafu wako watu ya mabuta. Dikia tukile. Wewe mkataja shamro ha. Ode mali kumbi. Kai wake mongona na tumama. Maratu katende yote. Maratu katende yote. Magete kirike. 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 In the mighty name of Jesus. Yo akunena na wedo. Kai wake mongona tukiawe kama mongona tamaya. Tukatawa kuno wali abete. Tuwaenda marekereria. Maro siara idirisia hivi. Pinde wale kwa Jesus. Wale wanahudumu pamoja na wao, chukua mikono juu. Bwana ni unatende kwa ministers. There will be power in whatever they do in the altar. There is power in the blood of Jesus. Kama hao ndio makina tukatana tukataishi. Makina yemeke kusaidia hapo. Makina na yofi pende watu kateku. Makina wala hado na manole kwa msalani. Kai wako kama huyo. Kai mzania krosta priesti. Na tukataishi wala watu. Umeko makoma. Umaka baraka tukataishi. Ndio wale toya kaide. Kai mwana. Na kai roho mzuri. Amen. Aino yigire bezi anasiake Yego niyo karego Yego Wale yotile mwana wake Aede yotweka yogona Yagogona yogwa noma Yagore yagwala Yagore yagore Yego tile holoke Azirya Yagame ajeso Yega matweta
umahe hinya umagethira guko kwa urio maita matatu, so that you may commission them. I'm your bishop, so I give you the anointing that I carry. Carry it through. I told you have a long way to go. Hold it vizuri, shika vizuri. Ingisha mkono wako ndani, your right hand guko kwa urio. Good. Like a microphone, give up the mic. Santi. Itako kuko deda akuliko kwaya tukira fawo wage tuo moira kifuko kirutu. Na fawo tuo kibole nejeso. Againdio na goko kwa uyo. Ibendo na jakugu na jona iyama.